Thina wa ndawa uria ukoretwo ugomeire thibitari-ini ya Nyeri undu umwe na thibitari ingi cia muingi kaunti-ini ino wahota gukinya muthia. O ni thutha wa mbondi ya kuramata kigiina kia ugima wa mwiri iria yarugoririo ni gavana Mutahi Kahiga kiumia kihituku ukinyaniria kuhuthira kimanjika gia ciringi milioni 53 hari kigiina giki milioni 41 ciathirirwo thibitari cia level 4 na level 5 nacio milioni 10 cigathirirwo thibitari cia icagi-ini kugura ndawa na indo ingi iria ihuthikaga mihango-ini ya urigitani. Akiaria hindi ya icera ria amemba mbondi ino thibitari-ini wa PGH muikariri giti Anthony Mithanga niaugite ati kigiina giki gigukorwo gikihuthika kwa ihinda ria mieri 3 yukite na muno makiria hari uguri wa ndawa kuona arwaru aingi matumagwo nja gwetha ndawa iria mandikirwo. Turi bodi ya FAD ya Nyeri County. Bodi ino irathondekirwo niguo ihote gukorwo ikiungania mbeca na ikigitira mbeca iria cirakorwo cikiunganio thiini wa mathibitari igakorwo igiikara thiini wa county itu ya Nyeri niguo ihote gukorwo igikuria na igitwarithia urigitani thiini wa county uria wagiriire. Mithanga arauga ati thina uria uri ku thibitari-ini cia muingi kaunti-ini ya Nyeri urakiririo ni Ruhonge ruria ruramataga wendia na uguri wa ndawa handu-ini ha thirikari nene rwa KEMSA kuona ni rugomeirwo ni unyihu wa ndawa imwe na muno makiria iria no muhaka cigurwo kuma kwi ruhonge ruru kuringana na watho. Tithero ni kurari na uhoro wa andu kwirwo mundu athie agure graph. No turauga atiriri graph icio tondu ni tugurite ri na ciikuria KEMSA ri ni ireho mathibitari icoke iheo andu aitu aria mararigita andu niguo mahote gukorwo magisafu andu. Mithanga ugite ati thirikari ya Nyeri ni yageretie uria ingihota kunina thina uyu na njira ya kugura ndawa cia muigana wa ciringi milioni 73 kuma kuri KEMSA indi cigiuka cire matindia na gucungiriria gukanjwo kwa murigo ucio. Ica ikuhi gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni erigite gutabania icera ria hinahi thibitari-ini uyu thutha wa muingi gukorwo ugikaya kuumana na wagi wa ndawa ona motungata matakinyaniire ikiro. Simama pale uite huyu jina hili kama mtu wake hako watakuja hapo una sort. Sasa ukianza ward 1 unamaliza unarudi huko ward 2. Muingi wa county ino riu ugitigwo utari na wiki tiga gweterera ona gutwika marauga ndawa iria maratumwo makagure nja wa thibitari iri na goro muno makiria. Na ni kuri na thina munene general tondu gutire indo ironeka thibitari-ini ino itu indo nyingi cia iria irabatarania ni kugura turagira ona kindu ta plaster ona kana nyamu ta ici cia kuoha kia gwikira moko glass. Alafu gavana ni atwirire ndawa nicio kana tugiciona na marori nicio kakai ndawa icio ciathire tondu na nginya kuria gwakanju mundu athi gutire ndawa arona nginya ya mwana kugo ndogakora thini wa mathina na muraru arahitukira mari iguru muno ungiringithania na huduma mundu ari gukorwa kero ni thibitari ya level 5. Mithanga niaugire ari na mwihoko ruhonge rwa KEMSA ndukurekereria ndawa na ihenya o ta uria kwahotekeka niguo kuninira Akiaria Nyeri mitangiko ya gwetha ndawa. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo Wagi.